Igongona-inĩ rĩa kuugĩra ũhoro ũrĩa warĩ seneta wa mbere wa Kirinyaga Daniel Karaba nĩguo president wa tene Uhuru Kenyatta macemanirie haha kwa haha. Mũtongoria wa DCP Rigathĩ wa Gachagua ũthiũ ciao cia ngeithi ikĩonania atongoria matarĩ na muku wa ũteti amwe na maikaranĩtie hamwe nginyagia mũthia wa igongona. Gĩikaro-inĩ kĩrĩa gĩterĩga kuonekana maitho-inĩ ma mũingĩ ya erĩ makĩrĩana kĩhanya gĩkarũmĩrĩra na ndereti ya ũteti wa ũrũmwe wa kĩrĩma na ũrĩa waiya kuongererwo ũrugarĩ ona makĩria kũngĩkorwo atĩ erĩ nĩ magathambĩre gatũrũ-inĩ kamwe ka ũteti mwerekera-inĩ wa gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka-inĩ twerekeire. Ati Uhuru Kenyatta rais wetu hawezi fanya kazi za rigiji. Mlijua namna gani? How do you know? Let me tell you Kasongo. Wewe hujui sisi. The fact tulikupatia kura unafikiria wewe unatujua. In fact you think you are one of us. You are not. You don't know us. You don't know us. Toro ni jaragia gacoka gatinda kiumia gigima ngathĩti-inĩ ngĩhũrwo na ngĩrumagwo rĩ. Na ndirĩ mũteti wakwa wa kũndetera rĩ. Niĩ nguga andũ a Kirinyaga. Mwĩrũmie naguo munyitane no ũguo ndĩraigua ground munyitĩrĩre hau ndĩraigua niĩ to no kũigua ndĩraigua naguo niĩ ndirĩ na ũteti niĩ gũtirĩ gĩtĩ ndĩracaria o ũrĩa mũgathura rĩ niĩ ngakorwo harĩ icaberi niĩ no ũtirĩ na thĩna niĩ naguo no mwahĩtia nĩ ũhoro wanyu na inyuĩ atongoria ndamũthaitha mũtige gũtuĩka ateti mũtuĩke atongo. Uhuru aũrĩtie atongoria mwaho wa mũng'ethanĩro gũikara marĩ hamwe na nĩguo kũrehe ũgarũrũku ũtongoria-inĩ wa bũrũri. Augĩte atĩ Akenya nĩ mahĩngĩcirwo gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022 na gũthura atongoria matakinyanĩire ikĩro na nĩkĩo makoretwo magĩtangĩka. Niĩ na Raila tũtiarĩ na maũndũ maingĩ. Our biggest job, what we really desired, was for this country to be united, to be together, to be led by policies and principles, not by tribe. Nobody will divide this mountain. Nobody can come between us and President Uhuru Kenyatta. President Uhuru Kenyatta, for the record, is my older brother, is my kinsman, and my longtime friend. Those who are politics of yesterday, we are in different times. No maũndũ ma thĩ ĩno rĩ tigerai atongoria arĩa moĩ maũndũ ma thĩ ĩno o mũndũ aruta wĩra wa mũtigoke gũtũhĩngĩca rĩngĩ. Atongoria matiganĩte kaunti-inĩ ya Kirinyaga makĩambĩka rĩtana rĩa ũrũmwe mũng'ethanĩro-inĩ. This country is going through a lot of tribulations. Tuko kwa ground na hawa watu, Your Excellency, half of them jioni hawatakuwa na chakula ya kukula, not because they don't work hard, but because all their hard work is going into the wrong hands. Mimi naonanga bali na hii macho yangu kubwa, sababu sijawahi kukaribia Kasongo tufanye kazi na yeye. Ukitaka usidanganye tena, tuendelee pamoja vile tumeendelea. Nitakuonea ni nani akona dosari nikiwa bali. Turi okuo na ithu ni tukuumireria no tutigete kira ringi kwendia mucinga tugure thimbo. Ni twagurire thimbo na ni tuonete uria tuonete ndagikeno gatigu andu aitu ni muwe tukiaria ni nyu ndamwiraga mwirigiriro wa ngiti uthiraga riko ria bi atongoria meba ni mabingurite riko oya ibande oya ikura reke bingo tukora tuthe. Ni ndona His Excellency Uhuru Muigai wa Kenyatta. Nindona His Excellency Rigathĩ wa Gachagua. Twena gathaitũ ya rũrĩrĩ Martha Wangari wa Karua. Twena JB Mũturi gũkũ. Inyuĩ nĩ inyuĩ tũrorete igũrũ. Mount Kenya yothe kuma east to west. Muhakikishe nĩ mwacokanĩrĩria nyũmba itũ gũtirĩ kura ona ĩmwe tũgaikia gĩkabu kĩa nja. Gachagua nĩ okĩrĩire ũtongoria wa President William Ruto akiuga atĩ ndakoretwo agĩtungatĩra Kenya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rais Uhuru Kenyatta, my brother, ile NHIF ulipanga ilikuwa nafanya kazi mzuri, ilitolewa, yule jamaa akaleta mnyama ingine anaitwa SHA.
Sijui kama umeisikia Rais Kenyatta, hiyo SHA inaitwa SHA shi inafanya kazi. SHA inafanya kazi. Therefore, my brother Uhuru Kenyatta, I know they will look for you, because one thing, if they see you sitting like this, they might even send KRA after you tomorrow. Mimi nakwambia sawe kangangari, all right? Because they never would want to see this happening, because if this happens, the country is different. Naomba wakati huu, we must make the life of Kasongo very difficult. Musikubali alale. Musikubali alale. Wangapi wamesema Kasongo halali? Wangapi wamesema Kasongo halali? Na kule Nyanza msiwe na wasiwasi. Kule Nyanza msiwe na wasiwasi. Mũtigaire Karabani agathĩrĩirio ta mũtongoria ũrekũranĩire ũtungata-inĩ wake kũrĩ mũingĩ, mũndũ wa kwĩhotha na mwendia andũ. He walked the talk. So when he meant peace, not only in Kiamudambe, but throughout Africa. After our phone calls, when we told you that we loved you, you always replied that you loved us too much. Dad, you did love us so very much. We love you and you will always remain in our hearts. Thabarĩ-inĩ ya mũico ya kugĩra seneta wa mbere wa Kirinyaga Daniel Karabani athiĩte na mbere na gũcokanĩrĩria atongoria a mũng'ethanĩro na kũrĩa mathing'ĩrĩirie atĩ magũkorwo makĩnyitanĩra nĩguo gũtigĩrĩra atĩ thirikari ya Kenya Kwanza nĩ yehera wathani-inĩ. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Njegas kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.